570 3131 account ne mwadiga kiugo jaza andika kana ikira 99 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 570 3131 account ne mwadiga kiugo jaza ikira 99 na nigetha wikire ciringi kana uhotani ciringi 300 na thaici ni muhotani wito wa ikire karia keri turethana nake na nigetha akorwo agikeinuka na mbeca ciake muhotani wito wa keri wa 300 kwitukira kuria kwa paybill ya 570 3131 egwitwo Gerard Mugo namba yake irigetie na 487 Mugo oi kwero atia nikwega muno uwe mwana uriko ndigo kumwena Kibwezi Kijabi Kibwezi uko ikaba ile makueni oh miguda rau mati aku miguda kwina miguda tungigura mwana ucio ndenda kagunda man utigiaga no twethe ni atia wikaga Kibwezi uko ndinde na nduka okay na nduka ndagwitira 300 kuma kwa jaza ate na ni goko ara gituma niwe muhotani wito wa ithaa riri ndurega muno kwanyu gicagi-ini ku by the way guto ni Nyeri yarwara kuria Kiawara ugitwara wara Kibwezi wega kirathimwo thank you ni wega muno makiria andu aku wina o kuu indi nao ndukigeithie mutumia umuthi akire Women's Day man ndio mugeithia ndukimugeithia ndumugeithiria haha etagwo atia wa muyo agithike muno wa muyo aya thank you muno thank you tukima kwi Mugo tukira nigetha tuko tukirekereria ndereti turucini ruru rwa mothe uhoro wigie Wanjiku hena mundu makoragwo magiuka na kwina ndereti ikoretwo igithie na mbere na gwiciria no tuguthie na mbere na kugario na maundu muthenya mwendai na andu akure Nyamakima maranjira riu ti kwega ni guthukire no on the other hand Wanjiku akoiga turenda icio ni ciuke ni cio ciina raithi muturire ni muritu muno na ringi mundu wanatunywo mundu gwitwo kogi ngiri ciake 300 igithie kana 500 ikiurira uguo na ndaigana kuona kindu na riu aigwa regulation teno ni roka kuga ni irariguiritwo na ihenya ndigetha ndindunyitwo na ringi ungithigithini wa message ukora mundu to muga ni ndatunyirwo mugunda na kaba gugiuke uguo nigetha tutuike regulated kana nigetha tutigatunywo mbeca Wanjiku kuhutio tia ni watho toyo hindi ya kuintroduce to gogoritie kaba gukwirite ori ge bwana kihumo andu mati controlagwo na mbeca mbeca ticio everything ni mawatho mekiragwo manyita watho ugekirwo wale muri kurumira watho ucio ugakorwo we ni wa brokwo ndungikatia ndungikagwo umuthi u Central Bank andu mathia makaiga milioni icio 500 kana bilioni ona casino ici cikoragwo kuo mundu thia akaiga nigetha waiga milioni 500 haria kana icio cito hava bilioni wasigirira kana bilioni imwe kana mbeca ciretio ri wasigirira haria cikosi cia depositors ara maiki ati kungikagea kaundu yukagira bia ciaku ni tonia mthenya ungi Chase Bank igithie thi Imperial Bank igithie thi katigo stiagire guthie thi ona maigete deposit icio so it is not about mbeca te kuigithia bia nigetha mundu ma control andu amaigithirie like today hena biashara muthi ndutaga ya printing machine ici cithondekaga nyamu cia print indo na kambuni iyo itanaingira kuo ndamakoria mena thina umwe kambuni marita makaiga mbeca Chase Bank bia maikara miaka na miaka makiria ma miaka 4 matiateithikire kambuni iyo yacokire na thi igithii ugwithiite na ni makombete mathire ni mekira na ndungihutia mbeca iria tondu Central Bank ega ndungihutia ki uguo tumurota tuhana uguo kundu ni mathinika ni mawatho mekiragwo Wanjiku hari ari thaici Wanjiku arenda kuona bururi urathi na mbere indo itige kuongererwo bei maguta matige kuhamba mutume 230 kana 40 ucoke igana na nduri soka no horo wa control maundu na mbere tondu muthi uyu tungihutia sector ya real estate na nigoda kuira na fiscal haria ni ndugamite na kamuni ukwira ni muira kamuwe kaundu akwiri uyu wa thahabu uyu ya ati over and above ados nyandikite ta 400 marketers dina ndo wafici agi ta 80 hakuigana
taigana rimwe ndina andu angi mataripotaga gwitu wira-ini no ni andu service providers, surveyors, mawakiri, architect, QS, mechanical engineer, contractors. Ugathi site imwe ugakora kwina andu ta 200, ewe ngi 200, ewe ngi 100. Okorwo na site ta ithatu cina andu ta 500 na marketers nao ni 500. Koguo directly na andu ta 1000. All the man depend. Na over and above that, mafegi maitu landlord na andu acio kuria mathiaga na marutaga mawira othe maradepend na ugutureka nginya ene migunda iyo maradepend na ugutureka ko kambuni tutomuthi ingirugamio kana yaka mwirugamio ingiaffect a very big ecosystem ko Wanjiku no ko athinikite na kunene na ngwirire umuthi Kenya ingishuka na 10%. Umuthi tukathia gukura twakura from 5 to 5.5 andu makaugiriria muno na 0.5%. Ta imagine to shuke na kiruta 3% tugerorio na Kenya. Koguo sector no itu ri no iko ithinikite ni hanene muno. One ni kwambithia kugweta horo wa China Square na maruta macio turabatara guthondeka policies ati kindu giki kimo bururi wa najari haria mihaka-ini ri magoti maria twikiragira haria ri ni matige gwiko kindu skyrocketing ati uragura kindu ciringi 1000 no taxes kana magoti ni ciringi 600 ko kindu kiu no gurie 1600 na no nyira urore wega muno na kindu gitagwo petroleum product uthi urore uthi print kanyamu kau gita print kanyamu kau urore thirikari itigagwo na mbeca cigana thini wa petroleum urore kindu ta njohi igithondekwo uria ndo ndaigwire mundu wa njohi akiarĩrĩria akiuga gatagati ka mbeca icio ciumaga cia njohi thirikari ithia na mbeca cigana na maundu mangi ta macio koguo umuthi uyu ungigeria kurora mbeca iria thirikari ithukumaga na maundu mare ni maundu mangi ni mageria kumenya ati kindu gikiuma na njari giuke gukuri nigetha ikorwo gi competitive niki obatie kugeria ku reduce on the taxes or on the duties. Thirikari umuthi ari horo affordable housing. Okay, wewe wana wathi wagura nyumba yothe thini wa affordable housing, first time home owner ndukuri ha stamp duty kati gumaruga ndukuri ha indo cia VAT tondu thirikari irenda andu meke atia andu moke magie misi tondu wona wagia muci current kari urariha o mwaka miaka 5 miaka 10 miaka 15 ri at the end of 10 years nyumba igakorwo yaku ni ukamio mitware fegi iko collateral yaku atiriri tukiinikiriria hena kiuria ringi andu makoretwo makiuria muno na uhoro igi migunda ya tukwaria tuonaga muno tari ndero tayatirwo mugiko broti maguta ikoragwo muno iri thiini wa kirima ni kwenda twendire ngundu muno ni kuria wira wingihire twahutia ngundu no tukuhutia muno ona tukorwo horo igi economy toguo mukogia roya na kwenda mugika atiri ningi tunini migunda itu muno wa mbere mugiko ni endete mugunda muno na mugikuyu gwiciria kuma o atongoria itu a Kenyatta na Dedan Kimathi hĩndĩ ya wiyathi makirũĩrĩra wiyathi marũagĩra tĩri na ingĩ makuaga manyitĩte tĩri. Koguo mũgĩkũyũ general nĩ mũndũ wendete mũgũnda na mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wendete kwandandũra meciria make na hingo ciothe handũ hothe ũngĩgathiĩ ũkore mũbariti ũkamenya hau nĩ mũgĩkũyũ wĩ hau. Koguo mũgĩkũyũ wothe handũ hothe athiĩ ni kurehe arehaga change na akeka kindu gitagwo value addition. Tariu ungithi kundu guothe migunda yariri ta guku mwena wa matu hingo ciothe mugikuingirire kou ahandire miti rĩera rĩgĩcenjia broti umaga ciringi 25 nginya 50 thaici broti matucere maciringi nginya ciringi 700 tondu mugikuyu ni mundu wendete kwandanduka na ni mundu wendete gukuria utonga wake na gicunji kinene na kinde gikuragia utonga wa mundu ti ngari ti kindu kingi mugikuyu athimaga utonga wake na ngundu iria enacio na good for example ni uria ni our deputy president, he's a real estate developer na ni ugire ugu hindi ya interview imwe yake ni akaga manyumba. Koguo no tumurie atiri ona watho uyu kitukio deputy na niwe njamba itu ya ruriri tetera andu itu. Yes, thengi muno makire tukota guthii na mbere tondu wa mahinda no guheire second that tuge horo mwikiriria na mwiroreri wa Kameme ni wega ni guthikiriria na ingi mwiro undu umwe ndwa debate ya muthenya wa umuthi
tuhaha na mundu gwitoka mawa thahabu ni mora wa Finsco na kihumo twageria kurora wagiriru wa bururi wa Kenya na ingiuga undu umwe reke tugeria tukuregulate sector tukihuthira watho na policy no ti horo wa gwikirira mbeca tondu kinya andu magithii kugurana kinya mohiki kana ti mbeca ciikiranagirwo mbere ni kira munyitithania akwa andu mahikanagia ni wendo ti mbeca ciikiragwo ni kiugira uthoni nduthiraga tutingiambia no horo wigie mbeca koguo ingiuga umuthi tuthii na mbere na kunyitirira bururi witu tuthii na mbere na kuhoera bururi witu na mugathe witu president haria ri njui ni interpretagirwo na Gikuyu president Ruto na jamba itu ya ruriri igathi Gachagua ngimwira maundu ma marathi na mbere ku bunge hurirai weta ngurathimo mumwire maundu macio matigano namo tondu kuni kuni na Mugikuyu haria wahutiria tiri hau no wahutiria Mugikuyu Mugikuyu ni atigwo nake arime athomithie ciana na hihi akurie kwa gwegwa tutigukihurerwa gwo tutina iria ria kuri mathamaki ithi no tuthire migunda-ini ni twakihurerwa koure twarorio nako andu aitu tuhoere bururi witu na atongoria itu mahoerwo na muririkane kinya Gacoki wake tari ucio watwara mujadala cio kuria bunge ona akiahoerwo thank you muno kama thahabu tukiinikireria yes wambe ni gucokeria aigithia othe a migunda na mundu othe wanagura mugunda handu hothe tukumacokeria ngatho na wakeri ni turenda wagiriru thiini wa real estate na oikwa na hutio handu pole sana twiho twita Finsco twita Thahabu Brand Limited na kambuni iria ciiko cia migunda nitutwite matua ma kurehe kihonia thiini wa sector ino ya migunda na ngunda kwa sure mundu wothe wanagura mugunda handu na uria kwenda kugura mugunda ndakage na hau mbeca ciake cie safe na tiri wake we safe na we are guaranteeing them gutiri hindi gukage na maundu maingi we deliver to our promise na igithio the other Brand Limited thengi muno ni gutwana ithuĩ thabarĩ ya miaka 5 next week ni guturahingia miaka 6 thiini wa wendia wa migunda yes ndugitwita muthuri kana bati gugitwita ni atubari tukaka celebration ni tukuko tukireka keki ya miaka 6 tukamwita tukungwire hamwe tucokerie Ngai ngatho na thengi ni tondu wa kuigithia hamwe na ithuĩ aria maigithĩtie kũrĩa mwena wa Malindi mwena wa Nyanyuki kũrĩa guothe maigithĩtie thengi muno ni gutrust na kutrust Thahabu Brand Limited na aria maigithĩtie kũrĩa mwena wa Fisco tutiakĩmũgeithia muno na wathi kũu ri mageithie muno nigugeithia muno ndoto ko ni mwageithire kama wa Thahabu amwaga mugunda Saturday muna open day tuna open day haria legacy haha tatu city hau uguo hena kamugunda getagwo legacy hau uguo turahingura phase 4 na hau niho twagita andu mwauka hau Saturday tumwenderie kamugunda twendagia nuthu bei kai tukamwenderia tukorora mahitaji manyu nitukite thingo thitima na barabara maundu mothe kai tukumwenderia kabisa ona manye ni kurita mugunda gwaku we thank you ni wega muno makire ngatho cia mwanya asante ino ni discussion tutangimeni na umuthi tuguthi na mbere na gukiaraniria nigetha tutigirire ati mundu wothe ni ateithika na gutire mundu ukuhinyiririo ari mwendia kana ari muguri ni tondu ni tugiukaga mundu ena kayamo kanini akahithia hau miaka 2-3 tugakorwo tugekirekia ndeto yo thank you muno makire asante thank you asante ni wega muno makire ni tugukorwo tugitirihira ndeto ino yigie maundu megie ngundu na uteti ni tondu riu ni akigira nginya kuria bunge-ini ya bururi ni tugukorwo tugikiona uria ndeto ino iguthii na mbere na kugariurana nayo na marigiririo ma ndeto gugukorwo kuhana atia ngwicia tuguthie kayo chamo ndagika nini na nigetha tucokerere na Mankus twina kathini wa studio muthenya wa mothe tukorwo tukiaria maundu meri matatu umuthi ndakwiranirie tira muthegi kinya cikigana taiga